wathi South Tanzania na ko ni gukumira taru mutumia ucio ndaraikara mutumia ucio ndagithimo no meri 6 ndegũikara tondu ni kihingo kinene ni ekuvamio ni thĩ ng'ima tondu ni interfere na uthamaki ani kwambĩrĩirie yes ekuvamio ni thĩ ng'ima Suluhu ni aratwarwo ICC. Justice is the most powerful organization on earth, economically, politically and socially. Riu Manase ni agarurukire agicenjia mutugo uria ithe athondekete agicenjia njira cia Ngai uria athondekete nake Ngai akimupanish. Riu naguo system ya bururi uria irathi na mbere ri kahinda-ini gaka uria kuri ri ni ati Ngai ni arire kiondo gia Kenya. Uthu ni guguka a huge demonstration na huge demonstration hiyo iroka next year. Wanyita egoka around next year ni gugakorwo gwina kimwaki kinene muno no mwaki ukwamba gukinya kuri Uganda ni turacera Uganda kitu kiasi na Uganda nayo ni gwakana muno muthera ugira mugerie na ni gugaitika thakame nyingi muno no Chagulani ndirona agituika president acha ndirona agituika no tuguronire kuri Tanzania but ni mekumurekereria Chagulani acha inye mutiramenya kira tureka guko twina twira-ini ungi nonyita protocol ya thirikari agiro kuiga mwena uria no ri protocol ino yao ya dini na niyo powerful kira thirikari no ginya ngeigire mwena uyu. Those are the things that happen in Kenya. Ni so spiritual and so explosive. So explosive. Kenya ni guko so explosive kumari guthi na mbere ni guko kwena maundu maige maige marito alignment realignment na jata ya mundu gwito Kalonzo ni gucaini muno no aga kwemenyerera no igacoka gutuka dimmed oria cidima guria ringi no anyita tondu ari system ire control but for now he's a blue-eyed boy. No blue-eyed boy no America marenda no Ingeretha marenda system ciothe ciathi cirenda ucio ona ndionire nginya thie kwa Mama Ida the way he was deceived uria Mama Ida ariria ni ndona mutumia ucio akende na enthusiasm aririe na kigikeno kimite ngoro-ini na aragathirie mimi atajekeriria kanyamu gawa kama matoi to njiguire ta itaraigwa wega ati ni okirio kana kio ironyita ati angareta ni orengo ati toka ujiguire muthamaki nioka nake spiritually Kalonzo uria rekire spiritually ri ni arathire ni aroire ruo ni uroire uthamaki waku nanye ti uburu ni orengo riu no urokire uramwendos na mutumia wa Raila aramwendos kigongona-ini no hega kigongona-ini no hega ucio ni aramenye kuruta thijo sacrifice na roya mwanake ni araumire na uthamaki wega uthamaki wothe urari na Raila ni kuraiguire the ground has shifted. Exactly. And that tilt towards this man. Now ya tilt you urathiri atia. Now mwena wothe ayage othe ego tilt towards. Riu mundu gwitwo wa Munyoro agiaga go tilt na ihenya. Tilt na ihenya sincerely. Atige gimmicks. Aga go tilt na ihenya ni agatirito na Marakwet soil erosion irona kwa Marakwet soil erosion ne kamukua andu ni makaraisi against we na onekana ari dictator na mundu ule watigirwo thauti rari na Raila ni mundu gwetwo Uhuru. Kira kina muhimu muno ni kira vice president wa America uria goka gwika Kenya na uria kuga na uria kuhitukia kuma riu hau niho ukwona riu things are changing. A leadership that was not meant to fit what they want they kweherio either by killing niho kuigwa mundu ne racuhurirwo taru guko ne drone mundu mwe acuhuro kuma gatega iguru ka helicopter gadite papa urona gatega kau karacoka karauma ndoko na guko thutha tu mundu ngi agitokuruga guo arahata muti iguru. Karibuni sana Erori aitu athigira Bamase na Chemi Media. It's another beautiful day na nimukoretwo mukiuria Apostle omothe nitwamurehe atuire ku
is he okay? You've been caring about him. Nĩ ũkora kĩaranĩria na ithuĩ, oho nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma maũndũ mamwe maingĩ. Atokĩte show-inĩ reke Bamase atũgeithie. Yes, mũrĩega na ndĩreciria mwĩ thayũ kũrĩa guothe mũrĩ gũkuhĩ na kũraya. Karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ na tukenete mũno nĩ tondũ wa inyuĩ mũgĩikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ciothe ũgĩkona twagĩa gĩikao na Apostle Ndũraro Ingĩ ũkamenyaga nĩ ohĩgĩire maũndũ maingĩ, tondũ ngwĩraga wathiĩ maũndũ ma kĩroho nĩ ohĩgĩrĩire, wathiĩ nginya maũndũ ma kĩũteti anajua sana, wathiĩ nginya maũndũ marĩa marekĩka nginya nja wa bũrũri, no tũkũhutia maũndũ Aeka mũgambo ũraririo kũrĩa nĩ akagwetete tene mũno kama mũndũ gwĩtwo Baba Mũtheru ũrĩa mamwĩtaga. Maũndũ macio mothe no tũkũrunga mũthenya wa ũmũthĩ na agĩtwĩra akĩtũharĩrĩirie mũndũ wa Ngai. Yes sir. How are you sir? I'm good. Yes Chemi. Chemi Media. Chemi Media. Wewe athĩnĩtie mũno. Amuga nĩ you are bagikaria. Bagikaria. Mũndũ nda kũhũra breki. You ndiendaga gũtuĩka ta rĩrĩ. Na ngwenda taragĩria Bamase the other day. Yes. Ndiendaga gũtuĩka a nuisance. Yani you want to be seen. More than the media no rucio deha because I'm crowd chasing. Oh, okay. Kira kina fata muno ni why are you talking? Anita. Why are you talking? Uraria todo you're a crowd chaser. Uraria todo you're making money. Uraria todo there is a message you want to pass. Yes. Na oikoro wewa besha you can make many noise. Nanyita utire kundu tangikoro you will be all over. Ni ukoro kwa Chemi Media kwa Bamase kuna na higo you become a champion of an issue. When you doing for money, the way you know for crowd chasing for money, crowd chasing and for money is the same. Nanyita the same. Todo ura crowd chasing nigetha ugena andu megukuma thutha nigetha andu acio umahota kumetia kindu. No gikoro you are a messenger, you're just giving a message, you don't speak until the message comes. Yes. Ranita? Yeah. Without a message you don't have any material, you become empty. I think I'm in that category. For me it's about message. To tofera dikire natuo. Na andu mothe gutire mundu ta njoi. Bengima. If I go to UK I have people, you go to Australia I have people. Na matina menya na kihonoko. Kumenya na diaba. Kudi haramu. Menya na kudi haramu. Na mathiokore. Ni ndiendaga mamenya na kihonoko tondu ndirĩ ndahonoka. Ule mahonokete. Twatigĩte 80%. That 8% I'm now 10%. 14 supu. So kumenyekana na ati ni muhonoku ni muikari wa matuini ni muthii wa matuini. Those things I'm still learning them. Nanyita. Na ndimwiraga kaigi I'm not a prophet. Ndire munafi ati ngurathire. Ni rigorogo de commander. Nanyita. Niye bado no guhinya. Na de kote. Na tuthio na mbere na muturire. Ni quality ya mundu gwetwo Elijah, ni quality ya mundu gwetwo Joshua, ni quality ya mundu gwetwo Musa, ni quality ya mundu gwetwo Abraham Rutu atuacio because they makoroga na kidu gitwa prophetic mandate. Yes. Mundu ina prophetic mandate ni ari quality ya commander is ne akwa murui is a warrior ne priest, high priest na ni ari na political ni mundu political na ni mundu economical na ni mundu no ahene prophecy. Nanyita. But the prophecy here na gari, it is not a prophecy cia ni ndiraiguire ndirakoma mwathani aranjariria aranjira urathie ti ngome ndote. Me I'm not that kind ati ngome ndote. Rasha. I'm not that kind joke njiro tondu aingi haha tukoragwo nao ni andu akakara. Ni andu ni kuigwa to story na hau Kalonzo ri no athane ni ndona Kalonzo tangiathane analyst ni ndona Kalonzo no athane agathia gathikiriria handu hangi na akaga ni uri ndona mundu uri ungituteithiru haha ni Kalonzo agathikiriria uri ungi na handu ni ndarora ri
Akarozo no get to save. Mundu ucio egathondeka ndũmĩrĩri. Mwathani nĩ aranjereirie na mũnjigue. Igatuĩka automatically nĩ mwathani waria. But ti mwathani. Nĩ ngĩmera aria thĩinĩ wake. Kũhũna. Na niĩ ndirĩ waku na mũtikanandukanie na prophets. Never ever. Prophets nago na aragũri na diviner. 90% of the activities is cause the same. Agori ago kwĩ maita merĩ. Kwĩ mũgo wa gũikia mbũgũ. Wanyita? Na nĩ kũrĩ mũgo wa gũthoma tau no kũnyita guoko ũguo. Ti star akũrore ũguo agũtuĩre mata yake ũguo anjie gũkũhe ũhoro waku. Wanyita? Anjie gũkũhe ũhoro waku. Kwĩ mũndũ mũgo wa kũrogota bado, kwĩ mũndũ mũgo wa guthioma, all those kind of things. Acio no ataru kiundu kirohokire onaga na korino. Kiundu ucio ni ugo mutheri. Ni ugo ria wa mugikuyu. Ni ugo. No ri ugo modified, ugo wa kiriu, ugo wa kiriu. Wa kidini, ugo tukanetio na udini. Tondu ugo uri onge ni wa mbugu, matiri horo wa ke, matiri horo wa Jesu. Ale matiri horo wa Jesu, but all in all, they are one and the same. Todo waigua raina ikokiria riraina rikanta rimaka tianda raboko riako rianda bariasa ucio niguo twetagwo uraguri. Anyita? Ndire na uru now. Todo everybody has a calling. Niĩ ndiĩtĩtwo ta andũ aingĩ, ta andũ acio. Mwĩtoro wakwa nĩ tofauti mũno tondu mwĩtoro wa mũndũ umenyaga kuma kĩhumo-inĩ gĩaku, kuma iciarĩro-inĩ rĩaku. What is this that you've been achieving without struggling? Wĩkorete wĩkĩ? Tarĩu niĩ kuma ndĩ kĩhĩĩ ndĩna mĩaka 9. Maũndũ makwa nĩmo niĩ ndatongoragia ihĩĩ ciothe cia gwitũ kĩambĩrĩria. Nĩ ndacitongoragia. Ndacitongoragia gũtũma mathi maiye waru kwao, maiye kĩndũ gĩa kũrĩa, maitumbĩ kĩ. Twathi rũru nĩ ndarĩ chairman wa kũhũra kĩrĩa retagwo birori. Wahũrire birori? Andũ nĩ ndũ ĩyo. Birori rĩ, we ũciarĩirwo taũni-inĩ, kanyamũ twacokaga gũka kana gũtwarithia mũbara kana ngurutũki. Nwanyita? Tau twakurutũkaga tũkamĩa nĩgetha na tũgathuguma. Wathuguma hakanyororo kaega. Ngurutũki mũkanyororoka na ngurutũki. Na mũthimithĩtie kĩmũtĩ kĩ harĩa. Rĩu no ũthiĩ ũhĩngĩcithanie maathani ngurutũki ĩno ĩgũikie mbere. Ũgũthiĩ ũharũkĩte kĩmũtĩ-inĩ. Nĩrakĩona nĩkĩ gĩa stop. Na nĩkĩo igua ihĩte nĩ ciakuaga. Nĩ cia Ngai. Nĩ cia Ngai. Nĩ cia Ngai itiakuaga. Tondũ niĩ ndirikanaga nĩ ndagũthirwo kĩronda nginya gĩkĩanjia kũbutha. Njikarĩte reke tondũ ndikwenda kũmenya tondũ kwamenyekana ngũringwo. Rĩu nginya ũtukũ nĩguo mami aiguire ngĩcaĩkorire. Nĩguo na nĩ kũhithahithĩte kĩronda kĩrĩa. Kũhithahithĩte kĩronda kĩrĩa. Rĩu nĩ kũringwo ngĩtwarwo thibitarĩ nĩ mbu yaugagwo tondũ kũgũrũ nĩ kũbutha kwabuthĩte. Wanyita? No ũguo nĩ waigua kĩhĩĩ gĩtĩkaga atĩa gũtiarĩ mathiko ma ihĩĩ. Niĩ mathiko ma ihĩĩ ndũnamu. Kĩhĩĩ kĩaringaga ngari gĩkora. Kũhambĩrĩra kana gĩkaringwo nĩ ng'ombe. Ciaturumanagia kũigua ndaturumithanagia na mbũri. Ũgamĩka rĩu ũrenda yũke ihenya, yoka ihenya rĩu ũyembe. Rĩu ũngĩkĩhĩngĩci gekorera nginya mbere. Yakũhuragia ũkaigua mũtwe wa gamba ngi. Ũkamboka hora. Nanyita. Rĩu no harĩrĩ yarĩ dangerous. Ndikana nĩ wacimaga. Rũĩ-inĩ. Rĩu ũgĩthiĩ kũrũga rĩ, ũgaikio. Wanyita? Ũgĩthiĩ kũrũga ihĩĩ ici ingĩ rĩ, cigagũtema. Rĩu ũrathiĩ kũrũga rĩ, cigagũikia. Rĩu niĩ nĩ ndaikirio. Ngĩthiĩ ngĩtonyia mũtwe cibi, ngĩthiĩ ngĩhata ndoro-inĩ na kũu. And you survived.
activity kirega tuma no ndacokirira kirojokire horege activity ile cikoragwo cie muturire-ini waku nicio iheanaga wiu Wanyita the activity kumuhe waku wa behave atia tari we ni join wa thugumagira nyota Gati ugatua nyoi no nyoi ni ndo ngimenya nyoi ni ndo no boy na ko ramenya nyoi aragenda nyoi nenya mwige twatuaga tukaria dafifi ya dafifi nde desio ile gacumbi ya ici nicio twirete twakuraga twathia tukatua magati na ngia na kanyoi tugacoka tukauga hau ugekira hau nyota mathugumo wanyitana tugacoka tugathirire banju Rataruga karuga hau gacoka gaikia ciringira thutha ekagwa kanyamu-ini handu karuga no the game those kind of things and now the leadership who was organizing you ungimurora umuthi uyu akorwo ari leader ucio wa mu coordinator gatuma undu twana-ini ucio umuthi ungimucaria ri akorwo ari leader handu so that is what guides you. That is what makes you to become. Ndungituka gutwikira munabii na guko iguru. Aca wario munabii ona ugeka maundu macio mothe hari unabii wekaga. No nyita kana hari warrior kana hari kindu giekikaga thiini waku. Tauni after that da graduate from that ndatwikire ndetaga ngui ciakwa ciothe. Itura igima ngui cia gwito kiambiriria. Ciothe ngui 200 cikanyuma thutha. Ugaciita haka thauti ndarutaga ciothe kwana cinyumite thutha ngui ona iko yuma nawe niwe mwene yo igugutiga ituthie nayo nathi kumigire igakugoromokera ti nyama hotire ona ki twathi ugwagani na ihe ciothe cia itura ri riu ni cianyendete ni undu uguo tondu ni ndahotaga kuma command okay rucine tugithie roru kurithia ng'ombe okay yuke na itumbe riu no nginya uiye na uke na ciringi 5 gikumburi kira kiari gikumburi na uke na ciringi 5 na kindu kingithi kurio twathi roru na kuria ri riu ihe cienda gucithie ci waru no na waru na cikoro cithikireirwo wega riu ukaruta waru na kiara guku thi ukaruta waru bacoka gathikirira wega ukaruta riu hari kihe kira kirio kiye thaburia kiye thaburia ire njute riu aria mekuruta ri meguthi rui macithambie ri riu hari kira kiru na hari meguthi kuna ngũ makauna ngũ na haria guthambia haria kugira riu na haria guthi guceria thungura na kuibuta kaini nigetha tukire kanyama balanced diet na riu cigathambio gatugacoka tugathi migunda ya andu ugathi urute mbembe ngona mbembe uri hiana o make sure unure makoni maya wega urute mbembe ika mbembe ucokie gikoni kiu wega mwena ngende kugoga mbembe cia kwani ici ngogela akamenya riu akithi kugetha atire riu gukoririria ugatuika ni kihe kiao kiang'ania na gwakinya mutiume ni warikana hingo ya mutiume no mutiume niki aca ni atia mutiume ni hingo ya guciarwo kwa gakenge tariki 24 utuku mutiume mwone mwagoyo mutiume riu tugoka haku tukakuhurira ndarama mutiume no nginya tunengere cabaci 5 kwaga uguo tukuingira kuu kwaku tutakuhangaisha riu maigwa rwimbo rwa mutiume ni rwanjia kuhurwo cabaci cikanjia gwikirwo to no mariuka tukathi itura igima o muci kwa mundu riu tukirikiriria twina cabaci ta 200 riu tukathi roru roru niho twathiaga kurutira mawaganu maitu riu nona point yakwa ni ariri you are made you are born it is not that ni kindu gioka iguru ati gioka kianjia kuhieneka uria gwikikite the leadership that you are ikuraga na marungo kuringana na age uri rathie kurite
Nonyita uria ndirari 5 tuona 10 years uria ndirari last year tiguo nonyita no uria ndari ndi kuria city stadium tiguo niguo ndiete jejetie na ndio ndarora video iria twekaga nawe ngona I'm completely different person. Exactly, you're right. Todo responsibility uria urathi ukurite niguo ngai ya connect get responsibility todo there is a destiny and in this destiny no nio ekaritwo ni maundu maya mothe ukuite to ni mama gutoraga destiny ni ugatuika president hari kacira gagutuika president niko ngai ya kugereirie ni ugatuika a rich man, a business mogul. Uthia ugereirie ugakoraga we thukuru nwendagia bangi, we thukuru nwendagia no waiyaga indo gathimo kaia indo cia kwanyu gathi kwendia o kwendia ti kwaga wagite ni yani ni ndurika we ndurika ya thio kichwa tu radio kaia kimafuku ma textbook ya mundu ugathi ukamenderia mundu tondu you are a businessman. So if you can look at those things on orore ciana ciaku ure mwana ciana ciaku re ci behavior ni ukota go predict akora ikia so in a nutshell kile go tariria ni atiriri ni gukoro ria ngoro hiana ri ndikorogo go tondu ni ndebangeire in fact ni ngikira to maisha tungi twegega tondu ni njui gucaria ni njui gwika maundu I'm a good businessman tungithondeka riu ni gucaria turacaria mbeca nie twirane tucarie milioni 1 in 1 year nie ngukwira in 1 week I'll be able to make it wanyita tungirekanira ne turenda guthigitha itura we uguthi guthondeka team ya guthigitha nie ndi guthi guthondeka team ngukora andu aria ngukora hau immediately acio nio nguhuthira na nimegwikoria gothe kwenda na matinjui wanyita na nimeguthikiriria na nimegwika we uguthi kwanja gutrain team ati ne tukagarura thirikari 10 years to come no ni immediately gutwerekanira ri ugitana kinya muci ni ukuigwa mururumo ukuigwa mururumo there's a difference ya a natural leader and an artificial leader na ndeto iria heanaga ciri unabi nwanyita ndiraga andu ati mwathani arauga mugaroroke nake ne acha me I give stories tukao tukiaria story ni yo gacoka kunjia na no gete kaundu and that is how I am ndukaigwa ngikwira ati ni gukuhianika ni guguthie ni acha tuhuraga story tukahura story iyo story ndio kuria yumaga nwanyita ndikorogo nyendekete ka script handu ona ciuria ciothe uri wana juria ndindari muno gucokia kirio na kimwe tanyu ugoka na kiria kirito fiu gagucokeria nginya nayo conoke todo that is how I'm created na maundu macio nimo mathia na mbere ukonaga this is happening here, this happened here na ungikorwo wina mandate yo ni ushape destinies nikiuga ngiwa de commander todo I'm capable to shape to change your life I'm capable to make kiugo ciakwa iria ngwaria ri citigokorwo cie ciugo ati ne fashirire ne bange ne scripted no but what I will do o tukiaria ri ni ngugukarura muturire waku ni ngugucenjia no ngwire tu ngai akurathime that is enough no kurathimeka andu aria othe twina korwo nao twambie na Bamase aria othe twana korwo nao othe Bamase Saimo Mboya Plug TV andu acio othe mundu tukoretwo nake mundu tari na gakari gake ni muguruki anyita ni muguruki mundu YouTube yake tari yabatira ni mundu muroge anyita tikindu ndimaheaga I don't ona ingi kuri mama njuriire tondu marajitia tutengihegiri atiriu Jesse ni renda kanyamu kanini yes ngamatigania ngora ngathie tondu ariri goka waku na ndrenda mbeca they do mokaga ru acio there maticokaga gugu ni ndamaigatire tondu hari kindu ndirenda gukurekereria ndenda ku grow faith yaku tondu hari kindu ndenda gukurekereria gikurathime nie boya ndiumire ndimuhetwe na nduru mataimedi mamilionea nwanyita boya agioka gwakwa okite na kamubuto kahiena gataka kauma kanwine ka ng'ombe na t-shirt gake kari nginya na nda na t-shirt kari ekirite kari na nda na aikiraga agekira upside down ndikagire geko muno
Ririkanaga akĩingatwo nĩ ruma macongo ma YouTube bakĩmwĩra nĩaranuga kana nĩaranuga tondũ gatiĩthambaga. No within a month kahũni kau karĩ na ngari. Within a month kahũni kau nĩgathiĩte Dubai. Within a month kahũni kau nĩgathiĩte Canada, gatũraga Canada. No ti atĩ kĩrĩa ndibatiĩ gũkũhe kĩndũ, ndibatiĩ gũkũgaithĩria. Ndibatiĩ gũkũgaithĩria tondũ ndĩnakĩo, Ngai nĩandathimĩte, na ũrathimi ũrĩa Ngai andathimĩte naguo rĩ, nĩ grace ya kũgĩa indo, nĩ grace ya kuuga ũndũ na ũndũ ũcio ũkahianĩka. Ũguo niĩ ndi andũ arĩa akũratha, niĩ ndĩrĩ andũ arĩa akuga ũndũ ona ũtarĩ kuo kombĩka. Ndĩna power ya kũmba ũndũ, ndĩna power ya gũkũruma, no thiĩ ũharagane na ũharagane. Wanyita? So my point ĩrĩa ngwendaga twarĩrĩrie ũmũthĩ, ndĩrenda gũshape tondũ ndĩrenda gũshapĩra andũ tondũ nĩkũmboekete mũno. Andũ matigĩte matirĩ mararia story cia kwaria. Kũmboekete mũno. Nginya nabii makirĩte othe. Marauga igũrũ rĩkirĩte. Mũthenya kanĩira tũronire Pope akĩaria ciĩgiĩ Mary Mother of God. Tuache kũmwĩta Redeemer. No andũ maranyita kaũndũ kau ũru. Tikũnyita ũru. That's a way of making people to understand. Akĩaria nĩramenyaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matekũnyita wega, kũrĩ andũ mekũnyita wega. But I think he was trying to set the record straight. Kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Mary ti Ngai, tuwe mwene ministry. Ministry nĩ ya Jesu. She just happens to be the mother to Jesus. Exactly. No, being a mother to Jesus does not qualify you gũtuĩka prophet. Kana gũtuĩka taru mami witũ. Maũndũ macio ndĩreka kana njĩkaga, mami witũ ndangĩ qualify. Kĩrĩa gwĩka nĩ kũheo gĩtĩo kia mwana wĩtagwo Ndũra as a mother. But does not become what I am. Because your calling is not my calling. Matigĩkorwo metirwo ũndũ ũmwe hamwe. Na nĩguo njĩraga andũ gũkũ atĩ you are worshiping an idol. Gwĩta Mary Mother atĩ tusamee sisi wakosefu kutoka sana kusa kwetu Amina. Sana kufa kwetu Amina. Abia kohone Mary. Mary. Sasa na saa ya kufa kwetu Amina. Wa glorify mutumia ũyũ wa mũrehe kanya-inĩ ka mũriũ. In fact mũnenehia gũkĩra mũriũ. Tondũ nĩ wamũhe responsibility ya kũrekanĩra mehia. Nĩ wamũhe responsibility ya gũkũhoya, na tuĩka intercessor. And tũramenya Jesu thaa ici aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũ-intercedera. No nyina tũtirĩ tũrerwo aikaraga guoko-inĩ kũrĩkũ, kana nĩ kwa left kana aikaraga haha thutha. Rĩu it was a doctrine that was changed to fit a particular. Ningĩ rĩ, kĩndũ kĩu kĩacenjio rĩu nĩ Pope rĩ, nĩ kũmaanisha ona doctrine yothe nĩ maheni. Tondũ agĩkorwo nĩ Ngai ũrarĩ ho rĩ, Ngai ndericũkagwo. Ngai ũrĩa augire nĩguo kũrĩ. Is a God of not a God of confusion. Confusion ĩno twakorwo nayo na mapopu maya mothe rĩ, ĩrakoretwo kuo nĩkĩ nĩgetha rĩu ũyũ oke kũ-rectify. So meaning much of the doctrine ya andũ acio nĩ maheni. Much of the doctrine ya andũ acio, it was created for a particular reason. Exactly. Harĩ mũndũ rĩu wendire kũhigacĩrithia na kaũndũ kau nĩgakinyĩte mũico, nĩgakinyĩte expiry date. Rĩu marenda gũkirĩti kangĩ. Nĩwanyita? Rĩu no korwo nĩ kĩburacĩrĩ kĩrenda kũrehwo. Kĩburacĩrĩ kĩrenda kũrehwo kana chocho. Kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ rĩ, kĩumĩte gwĩ chocho. Nĩwanyita? Calling nĩ mũndũ ũkoragwo etĩtwo, na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo. Aca gũtirĩ gwĩtwo, nĩ mũndũ wĩtagwo. It is me. Gũtirĩ kũhonoka, tũtihonokete, nĩ mũndũ ũhonoka, individual. The move of God does not come to us, comes to me. Nanyita? Salvation does not come to us, comes to me. It is an individual role. Kwĩkĩra nyina hau atĩ nĩgetha kuoneke kĩrĩa nĩ ũndũ ũcio tarĩu kũrĩ andũ mathiaga na thubukia gũtahia tũmaĩ.
na akonwo mere akonwo kure iguru na riu gikiri technology ekuo nonyita technology ekuo ni mekeraga nyamu ici cietagwo ici cia projector ega project ke image na gigathi hare iguru apostle ndakuga ati ugudauga ega project ke image gigathi hare iguru to ni ukimurika ndoya toci ni murika ne karehe image hare ndu andu makaga yuria Mary mturekere Mary ndekere ukona ndu maturia maru andu cio magitahia mai macio makeinuka madi na witikio no mekuhona wako andu cio madi na witikio ni mekuhona tondu kuhona ti religious acha dukana hinyo ni mundu ati kuhona ni religious kuhona ni witikio ni faith tondu na Jesu gutiri handu erire andu ni ndakuhonia hatiri handu Jesu hatiri handu erire andu ati theini wa ritwa ria baba hona Jesu always aweraga mundu witikio waku wakuhonia eheragia exactly you right neguo ni eheragia ndigetha wagakuhona ri idukanehe ngori witikio waku ni wekatia wakuhonia agakwira ni warekerwo mehia maku riu agacoka agakwira riu ni warekerwo riu ni aguikia kwi Ngai ni aeheria Ngai eke maundu macio riu na mwana kio ni kiraga kieheragia tu maundu-ini turia tucokete ithuothe tukamuigirira no hitha tugacoka tukoya nyina tukamuharukia hau tugacoka riu tukoya na andu angi hau tukamuharukia hau which was not right. I think muthenya ungi haha tukiruta igongona ndirakwirire turuta igongona ria kunina uthamaki wa Babylon tukithie kirima kumahinga twathire kirima ri tuthire kirima mweri kwari August 8 September 19 ni 3 times the reasoning ya maundu macio ri twathia kurwa na muthamaki ibuku ria Jeremia 1 chapter 9 chapter 10 verse 10 chapter 1 verse 10 see today I have set you over nations and kingdom to destroy to overthrow to uproot the reason ya mbere guthi kou ri twathiite kou because ya kwanjia kumomora uthamaki wa Babylon the reason yakwa ya guthi Moscow ri yari kumomora uthamaki ucio guthi England guthi France guthi Sweden guthi Finland guthi Malta guthi Israel guthi France kuria guothe gwitanitio na kaundu ka Babylon Germany kuria guothe gwitanitio na kaundu ka Babylon tondu the scramble of Africa yekekire Berlin ni thiete nginya kou tondu that is the beginning of the Babylon kingdom Babylon kingdom ri ni uthamaki wa ngoma ni uthamaki wa niguo twitaga shaitani uthamaki uyu ri for many people meshirege ni uthamaki umite na thungutu no uthamaki nginya guku ni kwari tondu Christianity yaumire Kenya nonyita Ethiopian party ya Kenya ni twetagwo Kushi is part of Kenya Christianity the true religion ere yoirwo ni Moromani nigetha thia me modify turehere back it's coming from Kenya emanated from Kenya but is still in Kenya no kwari tu maundu tungi tondu andu aria matari makorwo makiinamirira mihianano no Mugikuyu worship ya Mugikuyu ndiari kuinamirira mihianano ya thathaiagia Ngai gutire Mugikuyu ni igwera gurire mithaiga Mugikuyu ni igwera gurire thanamu Mugikuyu ni igwera gurire nyoka na ucirokire na andu metagwo ago na araguri ago ari uri tio ago aria mari kuo tene nanyita ago atene mahuthagira Ngai tondu niguo Biblia yandikite thiini wa gucokerithia mathani dikani twethithi somewhere there yugaga atiriri mbogo ni kwaro ciaragwo ruwaini naguo woni wacio ri umaga na ke kuma kuri Jehova uguo ni kwari mbogo the Bible ni kwari mbogo uguo mbogo ni ciaragwo ruwaini no anyita naguo woni wacio ri umaga nako kuma kuri Jehova no ri ungicemania na agwari uri ni uraigwa magitwo tuthuri ngui no anyita ungicemania na agwa thiko ici ri tuthuri tu ngui it's not about God mbogo ciao ti cia Ngai cia Ngai mbogo ciao ni ciogo ni cia urogi kana ni cia maroho maumanite maroho maita matatu ni modera gugutariria riu kwina roho wa iria-ini no anyita roho wa iria ni queen of the sea ni kuri roho wa thi nyumu queen of the land ni kuri roho wa gukuriera-ini queen of the air no anyita icio ni ngai ithatu ciothe cietagwo queen nikio igwa chini ya maji
kuri andu mathiaga kuna gukuthi kuri town kuri city kuri ma factory magutuma nguo kuri ma factory maguthondeka nginya ngari kuri ngari cithondekagirwo na guku citathondekagirwo guku iguru cithondekagirwo kuri dawa pharmaceuticals mathondekagirwo guku kuri nyamu ici mwihakaga cithondekagirwo na guku nacio kingdom iyo iranagwo ni Queen of the Sea. Riu ri Queen of the Sea indo iria huthagira niki nigetha umenye mundu ucio ni connected na Queen of the Sea. Nyamu itagwo cow shell. Cow shell. Itagwo cow shell. The shell itself. Cow shell ni ndui. Ndioi. I know the kanyamu kada kadi no. Kare kashero. Beach iria cia kanyamu kakonyete ugo kaikira kadi no. No ciona. Mundu mugothe. Ni ukoraga aitha akohereire haha kana gathondeka mugathi migathi yothe mathondekete na beads na nyamu icio cia iria-inĩ na nguo ici cia athuri a kĩama mathondekete na nyamu icio cia iria-inĩ nĩwanyita migathi mamĩtaga migathi no ngerera nĩ nyamu icio cia iria-inĩ Mũgĩkũyũ rĩ iria-inĩ arutanĩte narĩo kũ wakorwo kĩrĩ Mũgĩkũyũ Nwanyita iria-inĩ ri arutanĩte narĩo kũ Mũgĩkũyũ ndarĩ wa iria-inĩ nwanyita ũguo ri thĩinĩ wa ũgo ũyũ twĩnaguo wa Ũgĩkũyũ ri nĩ ũrĩ na aspect ya ũgo wa andũ a iria-inĩ ũguo ti ũgo wa original wa Mũgĩkũyũ kĩrĩra gĩkĩ ũranjĩra wĩ mũthuri wa kĩama kana wĩ mũthuri wa kĩrĩ na wĩkĩrĩte rũkobia rwĩna nyamũ icio cia ũthamaki wa iria-inĩ ri ũguo ndũrahe ũthamaki wa Mũgĩkũyũ ndũrahe ũthamaki wa Gĩkũyũ na Mũmbi ũrahe ũthamaki wa Queen of the Sea nwanyita ũrahe ũthamaki wa Queen of the Sea ũguo hau ũkanarify it is null and void Ũgĩkũyũ wothe ũrĩ ho na kĩama kĩa andũ enago na aragũri othe hau nĩ null and void hatirĩ Ũgĩkũyũ nĩ marĩ na aspect cia iria-inĩ nwanyita na rĩrĩa wĩna beads icio ũngĩthiĩ kũu rĩ macihũthagĩra nĩgetha gũsummon mũthamaki wa iria-inĩ mundu mugo acigirira haha uguo asamonaga uthamaki uria nigetha uke handu hariku roho ucio nigetha uke haha number 2 tuke thi nyumo tuka thi nyumo ri ugithi kuthi kwa mundu mugo na andu acio ri hari kihiga no kihiga tuguga ni njata egwite kihokeirwo no nyitha kana kia green icio uguo kihiga kiu ugithi kwa mundu mugo othe ni ari kihiga kiu no nyita kihiga kiu niko kiripresentaga to ni njata no nyita ni njata yaguire nikio kiripresentaga uthamaki wake wa njata na tugire muthamaki wa guku ni wao Queen of the Air riu kihiga kiu kirugamagirira Queen of the Air no nyita riu ria aigirira kihiga giake haha ri asamoni queen ucio no nyita ucio rugamire anga nigwa mfarume wa anga mfarume wa Persia uria wanyitire Gabriel akirehera Daniel indo ciake agicoka yuka guteithurwo ni mundu gwitwo Michael riu ri ucio kihiga kiu kiripresenta guthamaki ucio agacoka ni mari na kindu gigwitwo ruoya ruguo ikiria feather ni mari ruoya rwa rwanyaga kana ruoya rwa kindu rwa nyoni o yothe kuringana na uria calling yake na ruo representaga kindu giothe kiumbukaga maroho maria mothe mombukaga no nyita riu magacoka ni mahuthagira tiri ugithi kwa mundu mugo ni mekuhuthira tiri na muno mekuhuthira we no nyita mekuhuthira tiri waku na number 2 ni mekurenga rwara rwaku atwareku kana marenge njuire yaku no nyita wetagio njurwara kana ukanengwo njuire tondu rwara ri ni rukuite DNA yaku so it's about connecting your DNA na spiritual being ya iria-inĩ spiritual being ya thĩ nyũmũ na spiritual being ya Gũkũyũ ya rĩera-inĩ kwanyita na andũ anga no nyita riu mundu gukwira ati ni Mũgĩkũyũ kana arahunjia Ũgĩkũyũ nena nyamũ icio hau hatire Ũgĩkũyũ ura na maguru icio nicio ciekagirwo tene nginya icio the beats nicio ciekagirwo tene Gĩkũyũ-inĩ ri ni hahena iria indo iria twatumagira mathaga ma Ũgĩkũyũ ri maumanite na indo iria Ngai atunengerete iria indo Ngai iria kunengerete niki atunengerete toru ungiruta igongona ria Mũgĩkũyũ ni rĩrĩ ũkĩ igongona ria Mũgĩkũyũ ni rĩrĩ iria igongona ria Mũgĩkũyũ ni rĩrĩ nyama
iria nyama na uke iria Ngai atuhete icio nicio akohete yes urutaga magongona kũringana na Ngai yaku ĩkũnengerete kĩ tondũ Ngai ĩyo nĩyo yakuonirie ndutagira igongona na indo ici Wanyita ugacoka ũkoria mũthegi wa kũruta igongona ti mũthegi mũtĩ oro ũguo mũthegi nĩ mũtĩ umanaga na mũgumo ũrengagwo gwaturagwo mũgumo ũcio ũgaturwo ũgacũhio tore mũiko wacũragio Wanyita wacũhio ri na mũthegi wothe wagĩrĩirwo nĩ gũkinya haha haha njohero na mũthegi ũrũgamĩte wakinya haha na mũthegi wothe haha igũrũ nĩ gathimbo Wanyita a sign of authority na mũthegi wagĩrĩirwo gũkorwo umĩte mũtĩ-inĩ wa mũgumo kana mũtĩ-inĩ wa mũtĩ ũngĩ ũcio marutagĩra igongona mĩthegi ĩgĩrĩirwo kuma hau Wanyita na mũthegi wothe nĩ wathĩnjagĩrwo nigetha ũheithio authority tondũ mũthegi ti mũtĩ wa gũcera naguo Wanyita ati wonage mũndũ ati harĩa athiĩ na mũtĩ ena mũtĩ ti mũthegi ti wa gũthiĩ ũgĩtirimithagia ti mũkwanjũ wa gũtirima naguo mũthegi nĩ symbol of authority nĩ power Wanyita mũthuri aikara haha mũthegi anyitaga mũthegi atia waikara haha na mũthegi ndũringithagio thĩ ũrĩa nyonaga ngiona mũgĩka interview na andũ na mũthegi ũigua aragũthithia rĩrĩa aragũthithia mũthegi ũguo nĩ judgment ya release kũgũthithia kũringithia mũthegi thĩ nĩ judgment na mũndũ ekũrĩkia kwaria mũthegi nĩ gũkomio akomagio nigetha mũthegi ũcio ũngĩ warie Wanyita ũndũ ũngĩhĩtũka na haha barabara ũthiĩ ũtue mũthakwa ũtue mũthegi aca mũthegi nĩ ritualized Wanyita mũthegi nĩ ritualized nĩ ũrĩ power ta rĩu ingĩkuorota na mũthegi wakwa no nguonjie na mũthegi wakwa ngĩthi naguo thiaga handũ ona gũkũ kanitha ndingĩrenga naguo gũkũ aca thiaga kũrĩa kwĩna igongona specific igongona Ngai arenda njĩke rĩa kĩbũrũri tondũ hetwo mũthegi wa bũrũri hetwo mandate ya bũrũri ndarĩ naguo kĩrĩma-inĩ gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩnyona na mũthegi ũcio tiga ndũmĩtwo kĩrĩma-inĩ kana ndũmũ handũ specific hena igongona rĩrahutia bũrũri ta rĩu kũngĩgĩa kwĩna mbara ta rĩu tũgĩthiĩ kũrũgamia mbara ya Gen Z Wanyita nĩguo ndarĩ na mũthegi ũcio tũgĩthiĩ kũrũgamia mbara ciago arogi na aragũri Wanyita tondũ nao party andũ aya metagwo arogi na aragũri rĩ nao nĩ mararĩ very crucial kũrũgamia kwaga gũtũma the revival ya Ngai ĩrute wĩra tondũ nĩo wagĩkorwo harĩ andũ marahũranire na revival ndĩgoke ona ti acio mwĩciragia nĩ ago Wanyita na aragũri Wanyita ago na aragũri nĩo mararĩ aingĩ andũ acio ũraigua marathiĩ mĩano-inĩ andũ acio ũraigua marathiĩ gwĩka maũndũ he maũndũ maraka maũndũ matarĩ na mararĩtania na Gĩkũyũ no ti Ũgĩkũyũ Wanyita nĩ andũ mareta magongona mataratwarana na system ya Ngai ũrĩa yekĩte for them marendaga kũhũra andũ arĩa mena revival tondũ revival ndĩrĩ na mũkristiano revival ndĩrĩ na mũithĩramu revival ndĩrĩ na Mũgĩkũyũ revival ĩna mũndũ mwamũre Wanyita the chosen ones and the chosen ones they are all over ni mara operate kuri mundu wena Ikuru ni chosen one ara operate na Ikuru na ndarahura shout chosen one hari ũngĩ we Moro hari ũngĩ we Mombasa hari ũngĩ Burkina Faso hari ũngĩ we South Africa all the make what they are signaling signals ciao ni ra coordinate toru agĩkorwo ni the chosen one signals ciakwa ni ra coordinate ka South Africa wako ni the chosen one signals ciakwa ni ra coordinate ka kũndũ gũgwĩtwo UK ndi signals ciakwa ni ra coordinate ka kũndũ gũgwĩtwo France tondu we are twaroketirwo na tukioyo from a particular source Jeremiah 1:4 before you were born I knew you I set you apart I set you aside for the purposes of my work Wanyita ũguo mũndũ ũcio ahuririo atanaciarwo nigetha agĩthia gĩceto aside for the purposes ya wĩra ũrĩa Ngai akamu assignira ũguo it is an assignment mũndũ wothe wa revival kana arĩa macetetwo kwamba revival
ni andu me on an assignment ti ati ni andu me tondu me turokire turi akanitha ni turi ahonoku ugo ti andu na gicunjĩ kia 99% me kanitha-inĩ ona matio revival kuria kauma gicunjĩ kia 99 mari ithiramu-inĩ tondu ni part also ya revival matioi 100% yago mundu wothe ukite na njira yogo kana njira yo meitagia ya ugikuyu atiri mundu ono omwe uwi uhoro wa revival they are all blank tondu othe moi ni bugume kuhura kana ni miano ikuruta wira kana ni mathaga ma ugikuyu ni mo ikuruta wira no it is not about a tribal structure it is a system of God na system yo ya Ngai niyo andu metaga Habinga makauga Habinga ni mundu Habinga ti mundu Habinga ni institution ya Ngai wanyita niyo uthamaki wanyita institution niyo yathondekeka ri niyo ikacoka irehe muthamaki agetanio na uthamaki ucio through the kingdom the Batoro kingdom the Bunyara kingdom the Wanga muthamaki wothe wa Wanga kingdom etagwo Wanga 2 Wanga 3 Wanga 4 metanagio na the kingdom wanyita but the kire kiraruta wira na kire kiho tha ici ni system niyo iraruta wira niyo irambika nikio rona kwina Tanzania ni kuraingirirwo system ndiraingirite Tanzania na undu uyu turarie no nginya wingire Kenya waingirire Kenya uingire Tanzania na uingire Uganda uingire Uganda ri kureiswo muthamaki in the spiritual realm muthamaki omwe ni wigwa East Africa ni gakona muthamaki omwe in the spiritual realm gukumbeka system imwe nikiona Kenya ni rateithia Tanzania bare ya Tanzania raro ni Kenya wanyita wanyita todo ni Kenyans ni recruited into the battle Kenyans ne given the space ne Ngai twina manto nigetha tuthi kuria twakie mwaki kuria tucoka tuthie king ndoni muthuri ungi akiuga Tanzania ni quarter final wanyita tucoke tume Tanzania tuthie Uganda ni semi final tukamerekeria nogirora AFCON ogirora AFCON ugo niguo cicetetwo wanyita quarter final na rira turekire quarter final ici ciarĩ kuo ri quarter final cirathakirwo ku Tanzania semi final irathakirwo ku Uganda final irathakirwo ku elections cirathi atia turambĩrĩria Tanzania tuthi Uganda turekererie guku so things are well coordinated no things are well coordinated neka yobangite maundu maya ti mundu kana guikarie thia kwire niwe wina ki ni urabanga ni urathi gutire nothing nobody understands this thing nobody moves we are just positioned weka undu ucio umuthi na maundu macio ndirakwira ndiyo kuria maranyuma naiga je Mario umuthi rucio gikanjuria ngakwira ndiyo nenda turaugaga tondu I'm on an assignment assignment yakwa yaingira umuthi ni yaingira ngwaria matuhu maria mothe ngwaria na matuhu macio ndaria magatuika power magatuika authority tondu ni punctuated na power ya Ngai wanyita ndiraria ndina backing ya system system ni irajira release this igathi Uganda haiguthi mundu Uganda etagwo Chagulani na Chagulani akero ikona gathi Tanzania na kuni gukumira taru mutumio ndaraikara mutumio ndagĩthi muno mĩeri 6 ndegũikara tondu ni kihingo kinene ni ekuvamio ni thĩ ng'ima tondu ni interfere na uthamaki ani kwambĩrĩirie ekuvamio ni thĩ ng'ima Suluhu ni aratorwo ICC na Suluhu ni aga contemplate ginya kwĩuraga tondu ni mateka wanyita na Suluhu muyo weho wa keri deputy wake ni agũtuĩka president deputy wake ni agũtuĩka president tondu iyo niguo system no deputy wake bado no akamunywo wanyita riu akigwa kemunywo ri guku ni tugakorwo kwanja kugena uprising guku Kenya guku gwanjĩtie gwakana mwaki ki demonstration igeroka na ndagĩka muthia andu aya no andu aya othe urona aya ateti aya ndagĩka muthia ni gukagena consensus tuiguithanirie nikuigua gutiri na githurano nigukagena ni wakana mwaki nginya kwambe guthondekwo thirikari ya mseto riu uke Kalonzo oke ng'ani oke maikare thi maiguithanie guthondekwo kirege guthondekwo that is in preparation na system ya Ngai
Okay. Nanyita ugo ti kaundu karathie ni kaundu karathie na itena kathia na itena ria miaka 10 ni tuthiangite ni turathi itena ria miaka 5 the next uria mundu uria uratuika uria ugotuika no riu wa kurugama the next riu ino iroka miaka ino ingi 5 iroka niguo akarugama no akarugama ithenya riu but for now kwenda kindu gitwa political vacuum nikio na mundu taru Uhuru ni aracokirio back to factory reset tondu niwe waregire gukahingia maundu maya niwe waregire kuneana muthegi kuria kwagiriire nake nikio roni nake Ngai amuhinya riu nake ndarona toro tondu nake arerirwo atiriri niguo honeri ikona nona riu no mikora yago na aragurire riu ni manjitie kuratha makauga mwathani arauga Uhuru angikona Uhuru anginyona Uhuru angijira iyo ni icio ni arogi acio othe ni arogi na acio ni mbeca extortion ni mbeca riu marenda gumucari guthi kumukora mamucarie meto haria ukaujire mwathani arauga ate tuke kanyamu but the actual thing maundu macio nindakwirite te muno riria Uhuru ngora nginya kuri rarigitirwo America tene muno rarigitirwo kuna na agithi na kirigitwo na ihoya ritu kana ihoya riakwa ni Ngai amuteithia hone na Ngai amurathime tondu Ngai ni wa matha maingi no part of what is happening ni part ya maria angiekire igweyo Ngai ekaga uguo ongerega kwathika ri ni akumagiria kioro nake Ngai ni manga muno na ungihingia wega undu wake ri undu ucio yaku ni bale ni atiganaga nayo no kahuthiro ni muturire uguo for me from my heart ni kuhoera Uhuru na ndimuhoyagira muno na ndigenda gucemania nake ndigenda gucemania nake yagiuga ni arenda akiri mwana waku agenda tucemanie not because of that as tucemanie handu tureka nyama no tucemanie not atenenya je kumwende kumya Ngai arauga ucenjie ukaunyone ujarie wire acha gukwirira haha gutukumwirira haha tumwire atiriri acokie bururi in order uria aneirwo muthegi ni micuki athiururukio oguo eke oguo acokete athuri othe agikuyu ete andu othe tucemanie haya tugacemania atotongorie a hand over instruments of power atigo kononeka tari gwarambiriria kaundu tari turari oguo ri yonekete ni Murang'a uma Murang'a ni aroneka taraumira kaundu go ni aguthie na akoiga no ndi na uru na president urio ikuni ndi na uru nake ndari ndagiga na uru nake to ni aria raisi atiriri whatever he is doing tikio kiria kinoria uthamaki uria arahanda ri tiguo wina ruto tiguo anyita uyu ni wa Ngai uyu ni wa bururi no anyita riu ndungi compete nake tau ni ndikorona uru na ruto ndina time yake tondu we are two different apart twithigire north the south ni kira jaragiriria ni uthamaki completely different we are not competing with him we are not struggling with him but uria riu twathi tukiuga na tugikaga maundu riu macio mathia makihianekaga riu ri ni ndagutariria uhoro wa ago ungigathi wone ona athuri acio rio gacemanie nao ukamuria atiri tondu nyamu ici ni cia kuria ruini wikirite beats ici ri ukamuria tu straight ukamuria thiini wa ugikuyu ri ciariku nwanyita ciariku thiini wa ugikuyu ucoke umurie tuthie uhoro wa shati ino mekiraga shati ya ni kibiro gitiri ni kibitagwo kibiro yari ko thiini wa ugikuyu number 3 tondu ni mara to improve taruheka mundu kage ndonete gakiuga kari ka mungi kigwiciria kauga gatiriri waruinge ni watutiganiirie ugithi kuhonoka ugitutiga matawa-ini riu ri ndihe mwanake nake wamucokeirie wega muno akimuria atiri tondu nugu ino amwitire ni kimera video nokonire kimera nugu ino atira oro wa gucoka ki ora gucoka unduire-ini we ukioya video ri woire na ndui iyo video riu na thimu woire na thimu yao ya muthungu we noi wikirite ruwa acha wikirite ta muthungu yes riki uratuiguitha tucoke ku
Mundu agikwira tucoke ugikuyu-ini ri nekirite nguo ya muthungu ri na aroya video na thimu ya muthungu ri ararĩa irio cia muthungu ri arakoma nyumba ya muthungu ri arakomera gitanda kia muthungu ri mundu ucio tamutorani wone ni mundu ni muguruku nwanyita to ndaramenya kiria arauga arapucia agenda yani aratema mutikereire ruhonge ruria aratema tondu ndoi ni kiareka nwanyita until adu moka to that realization nwanyita the realization na ni uri urona kwena confusion nyingi tondu wa kwaga kindu gitwa realization na realization ekwaga ri ni confusion yingiraga utetine ikaingira biashara-ini ikaingira makona-ini mothe ni riu ukona no tuhure Catholic tukiga Catholic ati ni Babylon ni yes ni uthamaki wa Babylon ni kioronire macokanira na Charles 500 years later so the last time monarch athire Vatican ni 500 years ago uwe ni century ithano wanyita ni aracokire aracamania aroka nginya kuu ungirora mundu gwetwo Anglican na mundu gwetwo Catholic na mundu na Charles ni maracamania amwe tondu kiria marorania taru ngirora muherie ni marari na sapiti no ni marona kira handu hanawe marari hamwe niki giki maraririria ni uthamaki mugu uthamaki uriku wa Babylon Wanyita, uthamaki wa Babylon ni mugu. Riu nikio marorania ni ha. What happened? What went wrong? Niki kiraguire. Riu marageria kuri in state guthondeka maundu mage nigetha monekana uthamaki ni ugucokerera. Nikio ronire Charles agithi kou tondu they are one. Tondu uthamaki ucio ni uthamaki wa Britain, uthamaki wa Roma, uthamaki wa Freemason. Avu twacokane twaragio muthenya ungi haha nawe uhoro wa Luciferians na metagwo Jesuit ni ndirakwonirie mbete ya andu a Jesuit uria hiena iria Uhuru araikire atia aragwithirie irima-ini ria Raila aramekire uguo aramegwithia irima-ini iragwa ni kibete kirari gitungu ugithie Google mbete ya Jesuit ni ukumenya yandiketwo hae ni kinyamu githaka muno no kiri na meaning tondu riria mwatuika part ni munyuaga muma na mugatuika one mukahikiranio mukagena covenant mukahikiranio mugatuika riu Raila na Uhuru na group yoyothe they were one wanyita riu ri andu aya ni exit mareka they are on their sunset magethi on their sunset guthiaga atia ni rearrange marenda rearrange na organization yao yothe ri ira organize around to make sure the revival area twaragereria ndina kinyanira riu andu aya ngukwiraga metagwo agona aragurire na andu aya mareta athuri akiama kiama ri na hujia ri na Cristiano aingire they are being operated by one spirit Ranyita no merene ate acio ni ahonoki no kihumo kia maundu mao ni nduona aya mena bisi ya matora iria-ini ni uthamaki wa Populi ni wa iria-ini Ranyita uthamaki wa Pop uthamaki wa Charles ni wa iria-ini no igwa source ni Korea the queen of the sea source ni imwe but given different dimensions cia cooperate yuria kiuri chemi ya kiuri na riu riri o Populi kwa tuikada getagwo Pope etagwo something else tondu Genesis ni ugite ni rukanete baba mundu baba agiro gwetwo bishop Pope is a bishop kana priest kana high priest whatever it is mundu ni conviction ireriho hiko ciothe uthamaki waku ungigwa ri Hezekia athondeka uthamaki akicokia andu back to God agicokaneria andu magicoka back to God andu macoka back to God ri na Hezekia oyagete muri wa Hezekia oyagete ri okira kimaruta kuwa kimatora kwa ngoma Ngai akirakara wanyita Ngai arakara ri ni subject ile mundu cio agiuka capture ne thirikari ya Assyria yakomo capture igithie kimuhingira cero ari muthamaki akihingirwo cero ari kuu nikuo arigireteire kuu nikuo arireire Ngai miaka ndiri ni igana nikuo arireire Ngai na arikia kuririra Ngai pia kimurira ri Ngai ni amuririsire na akimucokia gite-ini tondu ni apromisire Ngai njokia gite-ini na ni gucokia uthamaki wa baba wanyita so what is happening politically in Kenya
ni maundu macio ni alignment and realignment ni kirona Suluhu nigetha acoke kuria ri arambita gutengera guko wanyita arokina marona na Ruto na mundu wa mbere go congratulate mutumia ucio no ni Ruto to ni uthamaki umwe mundu gwetwo Museveni ri nake na kuria ri ni uthamaki umwe Museveni no uthamaki wa Luciferians Ruto ni Luciferian je mundu gwetwo Samia ni Luciferian nake Uhuru ri ni Jesuit na mundu gwetwo Raila ni Jesuit gundi gikundi kingi kira fight for the struggle Jesuits ni Catholics they are based in Jesuits is the most powerful organization on earth economically politically and socially no amona weto Manase ni Manase riu Manase ri ni agarurukire agicenjia mutugo uri ithe athondekete agicenjia njira cia Ngai uri athondekete nake Ngai akimupanish riu nego system ya bururi uri rathi na mbere ri kahinda-ini gaka uri kuri ri ni ati Ngai ni arire kiondo gia Kenya uthu ni guguka a huge demonstration na huge demonstration hiyo iroka next year wanyita iroka around next year ni gugakorwo gwina kimwaki kinene muno no mwaki ukwamba gukinya kuri Uganda ni turacera Uganda kitu kiasi na Uganda nayo ni gwakana muno muthera araugire mugerie ni gwakana muno Genzi marenda acoke ati Genzi yake marenda kwenderio guoya ni guguthie uguo na ni gugaitika thakame nyingi muno no Chagulani ndirona agituika president acha ndirona agituika no tuhuronire kuria Tanzania but ni mekumurekereria Chagulani uguo but ona kwishia ni makama assassinate at the end of the day riu tucoke hathutha agenda ya kuria kundugo gwitwa Tanzania ti agenda ya Tanzania wanyida ni agenda ya Muslim ya dumetago Ithiramu the brotherhood agenda yothe ramanejirwo Kenya ni aduari ni omara manejira agenda yothe na Muslim clerics all over Africa na Nigeria tarugira mundu gwetwo Trump ndirenda guthi Nigeria kuhura Boko Haram wanyita already matumete jeshi kuo not Boko Haram tondu nayo agenda he cleric ndirathikagereria muithiramu arauga the agenda is to make sure the whole world naigira withiramu the whole world riu kimwaki kiu gigo spark na kuri gukumira riu mwaki ungi timu eno enge ya kuhurana nacio marenda gutua thi uithiramu but can that be possible? Very possible. It is working. Already it has worked in Tanzania. It has worked in Cameroon. It has worked in Nigeria. It has worked all over. In Europe, the UK, niyo marara ni show. Minnesota ile matirakio ni Minnesota kanile twatia. Minneapolis ni maroire. Ginya mea ginya ke giothe ni Somaliland. Ni Somali maradana. So they are doing it. Economically they are empowered. Socially they are empowered. Taru Kenya marenda gwakorwo 2032 nigo marenda gwakorwo na president. Tireu after we no 2027 2032 ni mafagite ni magakorwo na president which will be very possible. Very possible. To ni mahotete kwa outshaini kugarurania kuharagania na kuoya system ile mangihota guhuthira. Taru mena economy yao ri it's well calculated, well planned. Titaithwe ithu ntuko to fade it off. Nituko tuhuritwo by 2032 ndigwiciria ni ngakorwo ngiaririo horo wa politics nyingi muno cia Kenya ni gatigira riu andu aingi wanyita ndigakorwo ke makamera-ini ta maya ngakorwo ngereithia ng'ombe ni siri ku ngakorwo ndi nayo kuria moro kadoro na that's beautiful ama namna gani mwenda kiuria kingi politiko mukwendaga bikia mwisho yuria ndere umuthi hari uguo kurerekana araikirie bete yo ri so that this means that is the end of the year in maybe kingdom at the end of the kingdom andu nio mathiraga mwari wa Raila ugire atiriri the king has died but then long live the crown long live the crown crown ni thiraga ni marriage ira turari nayo okay na muri wa uria ni ugithio ngirora kaguka ka Kibaki ni karutire mbete gagikia ithanduku-ini aya ngigugu hau ni ukuona na andu aingi ni maike ni is a norm all right is a norm
kuringana na relationship yaku to no kwa ari mutumia wakwa ni wakwa ni wathie ngarigo neno ni yake kwenda huko they are ritualized ugira mundu ta Uhuru aramikirite yake nigetha oke amerekerie na plan yake ya kurekia undu andu matekuona ari amerekie uguo niki aratuhitha no nyita ni ndonire ira ni ndari andu marore ni ndaikirie andu kanyamu ndiendaga muno kaumane nani tondu gwitukaga noni to ndendaga kuona to ndamenya kira ni ndetagirira kuona ni riri what is the end result ya Uhuru agithika Raila tondu that is a family that is one people ni andu me kindu kimwe na andu me kindu kimwe mani kigongona kimwe ni ndakuona kigongona kiu mekaga atia riu ni kionire kuma uria Raila akuire Uhuru never slept ni ari Kasarani ni ari kuona mwire Kasarani ni ari kuona mwire Nyayo ni ari kuona mwire State House ni ari kuona mwire Bondo gatiri handu atondire kuona mwire ucio tondu ni mundu is a brother na haria hatrende ni haria aregire kuiga hiho mwena uri ungi akiga kuringana na dini yao okay aya mamwira aige kuringana na protocol ya thirikari no dini yao iramwira aige mwena tiru twatagiendire kuiga hamwe acha dini yao irauga atia ige mwena uyu ainirie nginya kiongo life acha inyo mutiramenya kira tureka guko twina ini ungi nonyita protocol ya thirikari agirwo kuiga mwena uria no ri protocol ino yao ya dini na nio powerful kira thirikari no nginya ngeigire mwena uyu those are the things that happen in Kenya ni so spiritual and so explosive so explosive Kenya ni guko so explosive kumari guthi na mbere ni guko kwina maundu maige manage maige marito alignment realignment na jata ya mundu gwito Kalonzo ni gucaini muno no aga kwimenyerera no igacoka gutuka dimmed oria cidima gurira ringi no anyita tondu ari system where controller but for now he's a blue-eyed boy no a blue-eyed boy no America mareda no Ingeretha mareda system ciothe ciathi cirenda ucio ona ndionire nginya thie kwa Mama Ida the way he was deceived uria Mama Ida ariria ni ndona mutumia ucio akende na enthusiasm ariria na kigikeno kimite ngoro-ini na aragaririe mimi hata atajekeriria kanyamu gawa kama matoi to njiguire ta itaraigwa wega ati nio kirioka nakio ironyita ati angareta ni orengo ati toka ujiguire muthamaki nioka nake spiritually Kalonzo uria rekire spiritually ri ni arathire ni aroire ruo ni uroire uthamaki waku spiritually mundu gwetwo etagwo atia Solomon nigetha aheo wisdom kigongona gitagwo kigongona kia wisdom athenjirie ng'ombe 1,000 nonyita kirima-ini kia Gibeon riu ari hau ri Ngai akimwaria akimwira njira kiria urenda ningũkũnengera mundu aratwarire ng'ombe 100,000 nonyita na to ng'ombe ona mbeca na indo ingĩ nyingĩ muno maratwarire arietio cio riu mundu ucio ri na aracoka riu aragia na athuri outside gatekeeping ya mundu gwetwo Raila nonyita mundu ria wina political authority ya Jaruo ni Orengo nanya ti Oburu ni Orengo Orengo riu no urokire uramwendos na mutumia wa Raila aramwendos kigongona-ini exactly kigongona-ini ni hega kigongona-ini no hega ucio ni aramenye kuruta thinjo sacrifice na roya mwanake ni araumire na uthamaki wega uthamaki wothe urari na Raila ni kuraiguire the ground has shifted exactly Anita the ground has shifted na ni tilt towards this man now ya tilt ugo urathiri atia na mwena wothe ayage othe ego tilt towards riu mundu gwitwo wa Munyoro agiaga go tilt na ihenya tilt na ihenya sincerely atige gimmicks aga go tilt na ihenya ni agatirito na
na Marakwet soil erosion irona kwa Marakwet soil erosion nekamukua andu ni makaraisi against we na onekana ari dictator na mundu ule watigirwo thauti rari na Raila ni mundu wetwo Uhuru Uhuru ni agothi Githumo na akenerero ni agothi Githia akenerero ni agothi kuria ni agasway andu towards Kalonzo uria kingi siwezi believe hindi mwatene tugakorwo tukiethwo na Sharia Law. Is it Sharia Law no iratuke no igwa uthamaki uyu wa Jesuit niguo urabata niguo urefanga na uthamaki wa Ithiramu naguo noguo urefanga niguo uthamaki wa Agonarago niguo urefanga niguo uthamaki wa Revival niguo urefanga mothamaki maya mothe ni kwefaka their positioning. It's about the kingdom positioning na positioning ya Ngai niwe katuka final. No, not without challenges. Sharia Law yahitukirio gwiga Abuja Declaration. I was part of it. I was there. Na igo ni gotashokire to gedikwe Gaddafi na gishoka gedikwe King Hussein Mohammed kuria Saudi Arabia na tukirirwo besha twaheagwo $500 million tuke twake mithigiti 5 kilometers apart Kenya. Ani hoda twikire muithiramu getwa Ibrahim maina getweka Mohammed waithaka getweka Isa tugitwite tumarito tugishoka tukiuma hau tugitoro madrasa Mombasa kuria Lamu tugitoro madrasa tukeja kufundithio Uithiramu doctrines ya Uithiramu ni mundu wetagwo Mohammed Osama bin Laden ni Mohammed Kubwa Isa Timami mundu wetwo Sheikh Dor aicio the radicals gutire taikarire thi nao na tukiona agreement na tukicejia ni kwa igure kwe Mohammed Mwangi kwe Mohammed Karaja kwe Ibrahim uguo agikoyo anakia agikoyo na ruwa suicide bombers yale manyitagwo maji ya kunyitwo riu ri akorie ni Akaraja ni yao to acio ni atwathiri group ile ya mbere twathire nayo tugetrainwo twajia gutrainwo ni ngeregana nayo tondu mundu ucio ni atuhire bomu haho ni atuhire bomu riu akenda gutufundithia how you die for your God. Oh my God. Riu agitwikira kejoha bomu haho riu keja ting keja ai muthuri yaji yagotara kuma ikomi iguru ne jokete jeterai gigathai muthuri iguru ne jokete jeterai muthuri uyu ri yakinya 7 ri yakinya 7 yo ire thimo akija kwaria na thimo akiriganirwo egethie 3 2 by the time we 2 ri haha ni hari gatemu hau ri ni hagite gatemu ka darura ya twari nao ri gara ucio ri rutaniro itekire yani mundu ucio kana ni akuire tene tondu muthuri uyu atubundire Mohammed Kubwa mundu uyu atubundithia maundu maya ri ni ethimo-ine akiria story wanyita githe na remote was it done intentionally ni murangano yakinya wanuri akihinya ikihora no gutire mundu teigugite riu kuma muthenya ucio niho ndabangire exit ndianindire mweri tugithondeka kijesi kosi giakwa tukithi tukimambura kuu mari tukiura magitutakathira nyamu itagwo fatwa ni bara ya kiroho nginya ukue yani huro na mahiga nginya ukue no ni twahotire kura tuora ri tugikora Moi atwetereire tukiingira moko-ini ma Moi tugituka protected exactly na turagira Moi tukira kama kwa Moi kapamito that is how nation ne challenges cia uthamaki thiini wa thi na tari mundu gwitoria ni aroka deputy president wa America ni aroka guku Kenya na mudirikane mu deputy president ucio no wathire kuria Vatican akageithia popo akihiano thiko ngaitha tu ngwikire agihiuka ninge bado at the same time kwenda scramble ya Russia China na America nanyita strategically mafurori mariko positioned
Russia nirenda position ya Kenya, nirenda position America ni marenda Kenya na Chinese. Right now the main control Kenya ni Chinese. Nio number 1. Number 2 ni America. Number 3 China, Russia ndirage na foothold. Ici mabũrũri maciongerera nio number 4. International relationship China number 1, America number 2, India number 3 uguo. But nigo kugena githigithigi gutuma nginya bũrũri ta Russia ugie na foothold. But kira kina muhimu muno ni kira vice president wa America uria guka gwika Kenya na uria kuga na uria kuhitukia. Kuma riu hau niho ukuona riu things are changing. Okay. A leadership that was not meant to fit what they want, they kweherio. Either by killing, niho kuigwa mundu ne racuhurirwo. Taru guko ne drone mundu mwe acuhuro kuma gatega iguru. Ka helicopter gadite papa urona gatega kau karacoka karauma ndogo na guko thutha tu mundu ngi agitokuru goguo arahata muti iguru. Akathiete twikakera giteri ndere hagia nusu murigoti. Ndiraria ni riri ndege werari ya thirikari rari ya jeshi wambia kwa na thimo riu ningiri ni kuonio ronithio ni kuonio ronithio ndiko magangoni ni kuona ndirona thaici. Okay. Moving on swiftly. No wari kurio gwitagwo ni Libya kwa Gaddafi. Muru wa Gaddafi ni ararahuka. Yeah. And thuna yotha makindithiraga. Ni arakira tondu twathi ku twathire trip igire. Trip mwe yatongoretio ni mundu gwitwo Thuita. Victoria wa Embakasi Ranji. Yari Elders. Ni Thuita Mwangi. Deta kwa Thuita Mwangi. Dikani Thuita Mwangi whatever. We ndamona we muthuri wari ho. Muthuri wa Embakasi chairman wa Embakasi Ranji. Yeah. Mena athuri a Kalenjin, athuri a Jaruo, ona Maina riu aturanirwo. Maina wa Jangari group ni ya athuri. Ndio ndike giatumira mamuikie gwa athuri. Riu ndi nani ri embassy moka majarie ndathire na group ya youth. Okay. Nwanyita. Riu ithu ndio twathie twahe muthuri ucio ndakunyitania Africa. Tondu twakorire nginya andu akuma South Africa, akuma Nigeria, akuma all African nations. Mari tondenda gutua Africa kwa United States of Africa. Ekoro na president umwe, currency imwe, central bank imwe, maundu mothe nikio giatumire oragwo. Mostly oragirwo niki maundu. Libya gutire mundu utari na nyumba. Wanyita? Matiarehaga thitima, matiarehaga mai, matiarehaga thimu. Wanyita? Matiarehaga social amenities thibitari na githomo magutire mundu urihaga. Wanyita? Na wahikania waba kuheo $50,000 cia kwambiriria maisha ni thirikari. Wanyita? Nega kuhe 3 bedroom house. Life was good. Wanyita? Nega kuhe gakari gakuhota gutere uceraga ni thirikari irakuhe. So kuga Gaddafi dari mundu mwe. Gaddafi was God chosen because of the purposes ya kurehe uthamaki wa Ngai. Wanyita? But now uthamaki wa Babylon kugerera Obama makimuraga. Andu acio no ninge macokanira pukuria kurani na Pope kurathi atia ni kugwa turagwa. Wanyita? That what they were fighting now it has been brought but to eliminate kuma Kenya. Tondu Kenya ni gate. Ni gate ya kigongona, ni gate ya kurutwo kigongona na ni gate irutitwo kigongona. Na kuratwika ati araugire he must accomplish kiria baba wanjiriire. Of course. Ni akuona. I think he will. Andu auria maikarite ni mona ni mugwatharuranirio ni marigirete muno ni mekumucokia giti tondu gwikagwo election na ni agwikarira giti ni agwathana ringi na athana ringi ri mission ya ithe ni kwire indicanate ari thiini wa mwana ucio riu niguo mothamaki maya mangi makanja kunyitana. Wow. I don't think na kiuria kingi. Wow, beautiful. Wow. No gawe ba mase. Ndi na kiuria kingi. No apostle tutikimurekaga ngithie atatigite he namba twikagira hari. Namba na twire andu aya tumere kaundu kamwe. Waruigere is a subject. Waruige wikari kogo ne movement
no nyita ni kana njarie social media ini kana diarie maundu no mari revolve around me nyende kana diende no nyita ona ndihithe tawi njakirite mwathio muginya moka so ku attack waru ingi social media ini does not add you any point you become more irrelevant sharia waru ingi mwaranirie na waru ingi one on one umenye waru ingi nikiekaga na wagikoro duretekania na waru ingi tondu it's not a must you agree what I'm saying. It is not. Na ningwiraga ni ndire munabii na ndirakona fiira no anyita ndikwiraga urumirire ndietagia rumiriri ndanarumiriro ni andu milioni ya ndia mahea kindu na riu na ndina rumiriri ndugakwo kanitha kuihurite atia ndina rumiriri so I'm not for that material direction na toginya witekanie na uria ndirauga thondeka undu waku no anyita te uthindo kimeaga guku thondeka undu waku tigo he no anyita iki kiria kimeaga gacoka gaikia kara na hathutha kunungira kana maranunga kana ukona nigegia kara idio agacoka agacunda anyway jetagwo ndura waru ingi ndihakagwo macuru na ndikomaga kwa maitu wa mundu na ndikamagwo na mahehu no anyita namba yakwa ni 0722239555 0722239555 kana 0112935035 nini njoyaga namba icio nini ikoragwo nacio ndie na PA mundu gwitwa mace niragerete kwenda gutuka PA ndiona niranja gwitia andu mbeca te wakonera kuona mukui mundu no nginya kiria kanyamu ni gwakwa ingikaigwo guo mundu ni akuona ruo ni ndimwendete muno na Ngai amwende na we ungeigwa nduraiganira ni ndeto cia waru ingikana ndaria maheni mati manyukwa itigana nani thio thondeke makuo nawe niguo tuiganane shalom Dai.